kiuga kagira karakanege na gagugatuka ikarorota kabiribiri gakanogo ikarorota kabiribiri gakanogo yekamukamu ekamunguna ukuya notanje kinoko ya gatiba ationekaga kiguaga na mokuberie kanyomagereria gokue atigotinio kanyomagereria gokue atigotinio arani wa shekas noko yoyo totoranete nako nie jiguaga ndikuo eumbakaga de amando no mweguro naende kagoro kaigana irongo ria kigwa ondimakaga tondo kwende tuigana naga ondimakaga tondo kwende tuigana naga kamu ekamunguna ukuea notanje kinoko ya gatiba ationekaga jiguaga na mokuberie kanyomagereria gokue atigotinio kanyomagereria gokue atigotinio mondo wena yende akereta wekono tete aituena yoka mungu nane kendo wakwa nawe terere tomosiare more na baba ego wetekie gokue atetigotinio ego wetekie gokue atetigotinio kamu ekamunguna ukuea notanje kinoko ya gatiba ationekaga jiguaga na mokuberie kanyomagereria gokue atigotinio kanyomagereria gokue atigotinio ena twambe tucokie ngatho cia mwanya kuri mundu uria twikirite ka virus gaka kuri miwana ale rasta muziki ekwa mona sana ni ka virus kari ku mwana wa muthamaki urario horo wako uri japa bingo ya marathoni kore kirenyaga he atumia kanitha itegutinda ngegweta makoretwo makiina na no ikinya kuria ngenda-ini na kuringana na mwekeri wa karwembo aronire ngarwembo ruro hana tari ruru ruraino na tondu hari uria marita wega muno hau kwanja wiho mutungu wega ri agatuma karwembo kagie na cama muno riu andu ha mundu ecirie maundu maratwarana ri meciria-ini uraigua no kuga ekamunguna ona kau kongetigana nakuo. How are you? Ndirehoka wiki yaku ikoretwo iri njega. Nie njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki. Ndoka ni undu wa tabarira itagwo ya gucina na twinawe nginya cihande wega thaa 10. Riu ni hindi thaa 7 itukie ndagika 28. Karibu sana. Rwimbo ni tu no ndigekenga 1 2 1 2 nakorwo nä rä å rä thanire mbere na nokio Ngai oigire andå maikarage marä gå tå ra wiki ndiwa må ndå na gå kä rä å guo ndä maå ndå mangä magå kå thä no makå boci å kä rikania mä bako-inä yanyu yothe ya future gå tirä handå kwä rana atä nä må gatigana certificate ĩkoragwo na expiry date ithe wa njenga nĩ maũndũ maingĩ tarĩnda kwĩra gĩtaũ witũ ugatĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra njoe death certificate yakwa ithe wa njenga ugatĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra nyanjie kwandĩka obituary yakwa ati alikufa tarehe na atazikwa lini acha hiyo kigokitoro gutire ndikiri kiahotana na kemukiri nacio riro tiagikuago nacio nĩ maita maingĩ wanajuria nĩ kĩndũraga coro ngaga wakuga no nyonete na kaba ngumbũrĩre gutire
kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkagĩra mahĩtia mistake yakwa ndaconoka gako yaku ĩkoma ndarũgĩrĩire koiga njikaranie na mũirĩtu ũcio itamũrĩmĩire hau nĩho thĩna wanyanjĩrĩirie gĩtaũ witũ kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra njoe death certificate yakwa ithe wa njenga kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra nyanjie kwandĩka obituary yakwa aya nĩ arĩa na kũrĩa wanjĩrĩte atĩ nĩ maikaragĩra andũ nĩtuĩte bara njĩkagwo macomaco tingirĩte ngatuano wendo ũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira mbĩo ngĩmĩhe tothiĩtagia ngirathi ya iria ndagutũkire ndĩakuĩ gwĩkwo ukarabati gũtirĩ kĩndũ nyarari ĩno yendaga gwakwa ĩkaga gwĩtungumania wĩra ndarutaga wota ndigiri na tinda yakwa ndĩumbe wega noguo ngũkenie nĩ andũ anja mũrĩ kanyama mami atarĩ wao gĩtaũ witũ kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra njoe death certificate yakwa ithe wa njenga kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra nyanjie kwandĩka obituary yakwa wĩra nĩ wĩra ũrĩ o Bosnia yatukanĩirwo nĩ vituko nyingĩ na sarakasi ya madamu anyonete kĩgitĩra kĩhiko nginya ikiothe arĩa twarutithanagia mawĩra makandũ motho ndarĩ hakuhĩ gũikara takaini gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ goro thĩna gũkĩra thayũ ndacanũkoguo ngĩcagũra kaba gũikara nyiki ti kwenda gwakwa wanarũmwo nĩ kĩrĩa no ũkĩũrĩo na kwĩrugĩra rĩu gwatuĩkire ta hombe yakwa gĩtaũ witũ kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra njoe death certificate yakwa ithe wa njenga kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra nyanjie kwandĩka obituary yakwa kwĩyũraga na tuikare tukiaranagĩria kũrĩa mĩtambo-inĩ ĩnĩ kesi nĩ ũraigua heka rwĩmbo na ekahanire virus kĩongo na ndũrakaigua rĩ siaki useme tu anahithũkĩrwo anajifichio kinie nĩ waigua kũrũga kuna kũjihithĩrwo na kũhuthũkĩrwo ona no Januari tu tũrĩkĩtie koguo tũtingĩiga mahoya thĩ na tũtingĩũkĩrĩria maru tũterĩte baba kĩruka gĩkĩ gĩa kũjihithĩra na kũhithũkĩra abana patana na sisi mwaka hii ai Karisi majaki Laurati de Kadama Kaidagia Rashid ũgathikagĩrĩria rwĩmbo nginya ũkaigua ngoro yaruo inda na arĩa mananũka tũkamera wewe sisi naona nyinyi na no nginya tũmugĩrĩrie yugagĩrĩrio ĩtanakĩra ĩkane atĩa Kamau wa Wambugu arĩ kũrehe ũmenyi Kamau wa Wambugu ukwenda ngegwĩkĩte na rĩu nĩ wanema ukwenda ngegwĩkĩte na nĩ watororokia kũrĩra cukuru wakinya bomu tu wanyua bangi warega gĩthomo no tũrĩ wanyua bangi wagithia andũ a itũra ũikaro ĩkũya
waureta mwalimu kamuvuja gathia endengeweregete gukorwo ni mwalimu ugithakia iretu kimahutagia nyoni ugithakia iretu kimaikagia mitego nä ndå rä ka ya må ndå ä yo atä rä warimå wa kä no thia injinia na mwana må hehu Joanji wa kä gå Macadams Nyaga ä na Bena wa Juja Rodi nä mwaigua mwana må hehu mä tugo yake ndonire kũgũrĩra matatũ tũrore kana wahota gũteithĩka tũrore kana no ũtige waganu kiumia gĩaku kĩa mbere wĩra-inĩ wa matatũ wainũkirie ciringi 11 na nuthu wokire mũciĩ ũkiuga mbeca ciothe nĩ ona mathabu ndaramenya gwĩka ũyũ akĩrĩ waku Jackie Mahambo ona Leci wa ihenya aya Joanji wa Kegwa Mama Taraji Mama Tigan oyo no kimya gĩaku gĩa kana kĩwanja kĩa matatũ kĩrũana borithi ũkĩohwo mĩaka ĩtatũ kĩrũana borithi ũgĩtwarwo kamĩtĩ mũthenya wa thigũkũ nene ya Jamhuri Raisi wetu Moi akiuga nĩ mwareku Raisi wetu Moi akawapa msamaha injinia araiga ĩyo nĩyo nĩyugĩrĩria tanahĩtana itanakĩra nĩyo nĩweyo nyamũ nĩ ĩrĩkũ ĩno mwaka kuma warekererio ningĩ ũrakorererwo kĩya ngũkũ ciaku ningĩ ũrakorererwo ũkĩya igwa cia ng'ora rĩu mũrũ wa maitũ Kamau wa Wambũgũ ũkwenda ngĩgwĩke atĩa na rĩu nĩ wanem ũkwenda ngĩgwĩke atĩa na nĩ watororokia wega ũkwenda gwĩke atĩa rĩu we ona mũndũ wĩtwo Macadams ekugĩte kama ka Jimmy Walter Gĩthĩnji ndio hiyo sasa inda na gacika tũkabanga maũndũ na kũrĩa na wayuni yes yeni awe mũici mũno we ũkĩiye ngũkũ ciene tũgũkirĩre yes ile tu kũhũrĩka brother original wala sio let's kũhũrĩka itheria wa nderi maina wa moko aya na njiguaga makinyia mĩaka ĩho makũrakũra metagwo na rĩtwa rĩa ũrĩa gĩthũngũ no tũkarĩogomia owe gwĩtwo Thamweri Kĩnũthia araiga nenda kwanyinũka aya nĩa ũyũ no kĩu tikĩo kĩarĩ kĩrĩko ona merirĩria ma ngoro yakwa rĩ tito ai igakonuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkangũtheringia korwo nĩ ũĩ Ngai mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ ndĩrakũrora ngono ana taiti ĩhonokagie gacoka kũrĩa muonokia gũkũ nĩ Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhingia ndarĩ na bata na mũciĩ ĩni mwendwa ririkana ngĩkũhingia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ nĩ
Ojire maiyo tole Adamu aenge sidoni awakingiro kwatini gekundera kareti kangoro yakwa wairi mongeana muakuri wa fuda Nini tole anda dokomete dokemerio nisiaku okiugaga no endo gire anangenywa ona kana ngikoma nyambe ngoerutha tari wenda ciarĩirwo athuri tora manu magangakira nĩ ũrĩa ũjambagio kiuga nĩwe ũhingĩtie ikwenyarara tondũ mũrindĩye ona kere oke dena ruyuro amuro akere oke ana kauka kwatwa ciarite nawe kayaro gateithiaga kure na kirathimo nigwengaga kwaitagite mutirithia igane to muimo ni irege to mutigaire ano ne dana ne wa imana rojora ogoro kwa kwandeithia ngakurire mbere utora de ni uri kinya muthia tuinuka kuri baba atirire to Njenga ndugeithike muno no geithie family ya Njenga wa Ngothome mwena wa Gatundu South Ngai kanyune ka muhuro Gatundu kuria kwa mboco irarirwo thi tĩri-inĩ na no ũranjĩra njũkĩre tũthũngũthe kĩeha kĩrĩa ndĩna kĩo ngoro kĩanjĩtĩkĩria Rachel wa Njenga atĩ bũrũri wa Gĩkũyũ gatagatĩ Kiambu kĩrĩa kĩragwo Gĩtongu Taki Gatundu kũrĩa itegũtinda ngĩharĩria na kana ngĩtarĩria maũndũ marĩa monekete kuo mboco thĩ Ngai nĩ ũrĩa ũjambagio kiuga nĩwe ũhingĩtie ona mũruithia ihi ona kĩarĩũkĩ ona mũruithia ihi ona kĩarĩũkĩ atĩrĩrĩ ciana cia baba nĩ ng'aragu kana maũndũ ma mwĩcirĩrie mathiĩte magacenjia nĩ ndĩramenya no kũritũ no nĩ nginya hau Ngai kũrĩa rĩrakĩrwo rĩrara rĩgakinyia digrii 41 rĩ ao no waende wapi ao no wafanya nini ai ona ũkĩnjĩraga nyambe njũke tũgathũngũthe Rachel witũ kaba ũngĩanjĩra wĩ Baghdad ndũkandirikania cia kũrĩa Gatundu ka mũhuro aciari aitũ tũkinyĩte hau aciari aitũ mama kweli nĩ hau tũkinyĩte ndũĩ rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakora ciana nĩ cieciria ciĩke maũndũ matarĩ na njĩra o ũguo tondũ nĩ maraigua mena hinya na mena mayũ magũtunyana indo nginya inyuĩ hingũra mũrango na kaba ngome gĩtĩ-inĩ gwake anyinũke ngamina njaraga mara kana ũhute nyama ya tha ũhingũrĩre ikũmbĩ ngome mbembe igũrũ rũciũ ngathiĩ ngĩonaga njũĩ ti wendi waku wakũnjĩka matharau no nĩ mũcoro wa mũthuri ti Saitani ona ũcio mwenake mwĩre nĩ ndĩmũrekeire rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani nĩ njũĩ nĩ koma mũru nĩ mũru biũ ĩheni tiga kũigua hinya wakũhingũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka mũrĩo ninaga magego nĩ Masaitani nĩ mũru tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ mũkĩrĩra no Kano Kĩng'ori geithĩka mũno Mũkabi kĩria sabi mwanya-inĩ tondũ ngui cianyu nguona ta ciramenya
niraheire rendi kandi ata maingatwo mũgũnda atiekire thũ ya nyamũ iria marĩ ndũgũ kĩora ikĩmũtiga wiki marega kũhingũrĩra magũthiĩ kũrara kĩoro gũkĩenyiinũkeo kabidi ũhũnĩte mũtu ciamana ũrĩrĩ mbucĩrĩ ĩriragĩrio na nginya nĩ mũgũrũki na ũĩriritithirĩ onawe kĩmwana gĩkĩ tiga kuona wĩna mũnyaka gĩkũyũ oigire rũthekaga rũrĩ riko nĩwehĩtaga wa mũico ninakora kũrĩ na ũngĩ ũkamaka mũno ũrorete ngoma na ithe Michael Njogu akibira gwendo kigeitheke muno sana na mundu gwetwa kuria mwena wa Mwiki Maina wa Maguru anasema yuko ndani yake. Nindirakwena mundu gwetwa Stanley Wachira wa Murata Butere na mundu gwetwa Ndiragwa Farm kwaria kuria mwena wa Sagana. Macario wa irimo ko rugamiria andu akuria Kairi Kapendo Mitahato umwe kwa mundu gwetwa Mwagi wa BMW engineer Njoroge wa Koma na mundu gwetwa Kia Njogu wa Dennis na mundu gwetwa wa Mukundare. Makigeitheke muno sana. Ona mundu gwetwa Kariuki Mucubi na ni urangenia tona no ukirugamiria andu akuria mwena wa Githogo wa kundu gwetwa Kirinyaga Mugabi Dani na igoro rugamiria andu agacaraga ya Kenyona nake mundu gwetwa Githua kwa Inega ni kuria mwena wa Kiharu mara moja ngacoka ngona mundu gwetwa Njogu ya Transport uraiga we mwena uri ku muthe babarai urajira kundu gwetwa Keno uthoni wa Mr Ngatia mwena X Guard Security Noraiga radio korosie kiretwa ceceni ya Inoro kirimo athugundo ya geitheke Sergeant Samuel Gakuo mundu gwetwa Mwagina Ole Musa makigeitheke muno na mundu ya orajira ko saba kondani yake etagwo Peter wa Digital Hardware nguge wake Higo Mattresses ogoka we ndani yake na county ya kuria mwena wa Nakuru okajira muko ndani ndiramwenda inyuothe tondu riri hane haria twiranaga ni twamba itutige mihango Nike murathara na gandu a Ngai mboco mucere kumiari mbura no yajirie guturira ri andu a Ngai kai tutagikinyaga handu tukeita kamucemanio tukeyurio ni atia nituthie maoya mabururi uyu kaiwa uyona gaicokoro bururi gikoyo kiria itute mwene nyaga mihango twaigereire ta ya nduru yothe riu ya mberugamio twambe tugia kiriko na Jehova tukianagirira ithe wa ruriri baba twakuhoya gituigue aba twambe tuige ngeithithe mundu gwetwa Gakunyi ona mundu gwetwa Njenga wa Kigoco na Casten kama Casten muthuri murata na mwone kifundi wa maera abotige twambe tukorio ni mitunda tukirirwo ni mubembero na tugie muthenya wa gukengetagia aria mari tungati aria moragirwo maciaro mao tutigirire twamarugamia matikana korwo ni manugunaga gukagĩa na gatu ithe wa rũrĩrĩ baba twakuhoya gĩtũigue hau twaringĩrĩirio tukimũringĩrĩria mukiuga hata na ndawa tutingĩmaririkana maũndũ macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda macunjaa nĩ mokire angĩ ageni core kanua mũrũ wa nyina na iniũrũ
arithia ya mato iria ng'ondu ciaku magĩtwarithia mũcara Jehova rĩu mamemende na igũrũ rĩrĩ ruone ndũkanakĩreke tũrũmagĩrĩre authi arĩa gũtũhĩtithia nĩguo mahoya magũkinyĩra hatarĩ ihĩnga ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue hau naho atĩ andũ a Ngai nyũmba ndĩmwĩte ta ithe wa Cikũ atĩ tũthikĩrĩrie tũtigakone tũrahĩtithio njĩra mama twabatie gũcaria ũthamaki wa Ngai maya mangĩ mothe marũmĩrĩre marĩa mothe twĩriragĩria na twendaga mega maimanĩte na wendi wa Ngai rĩu tũracaria mĩcara aucio ũguo tũrumagwo tũgetũkabira magarũre ngoro thamaki witũ baba wamũrage ũkaigua nĩ ndũrĩrĩ ciothe na ndũkanatũhe ngoro ikwenda kana kũhama ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue njuge kana ngire ndĩraigua tũkĩrwo nĩ ithuĩ tũiyũrĩtie ciana cia single mother ona wa musa atĩ nĩ andũ mataremenya maimĩte kũ mathiĩte kũ na marorete nakũ ona korwo no kĩrĩ baba tũraruta wogoka bũrũri tũrĩ ciothe andũ aitũ magĩtwo matirĩ maitho rĩu mahingũre gĩcambio gĩkĩ baba tũcambagio nginya nĩ andũ arĩa tũciaranĩirwo acio mekĩre matũrũrĩme matikaiguo ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue njambanio no na tirĩ anga kwarĩ wa macati anga kwarĩ Brian rĩu tũkinyĩtie mũcamiati ha rũrũ rũtiguaga rũrĩrĩ rũthiĩte maitũ maingatirwo mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa thamaki wa rũmena tũmoia moko-inĩ makue matheru nĩ ũkamacokia na nowe baba ũkamanyitithania na icietho ciao maiguane na ũite thayũ mĩgũnda yao tũtikanakinye ithe wa rũrĩrĩ baba twakũ hau nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũkaigata mũndũ gwĩtwo 90k Kamso woiruo thai yake ciana citũ iria ititikithĩtio mĩrigo ya kũnyarara maithe kwaga gĩtĩo na kũmaũthia baba magarũre mayokirĩria hĩndĩ ya ituĩka yakinya thuri-inĩ makainũka no ndũkanareke bũrũri witũ watho na wĩthĩ ithe wa bũrũri baba twakũhoya ũgĩtũigue twarie kana tũkire he njohi ndĩraigua ĩna ngumo mũno na ngona nĩ tũkinyĩte gwĩta maithe maitũ ũguo ona morĩte njĩra tũtiarutĩtwo kũrumaga maithe maitũ na arĩa akũrũ gũtũkĩra nĩ aya ciana citũ iria ititikithĩtio mĩrigo ya kũnyarara maithe kwaga gĩtĩo na kũmaũthia baba magarũre mayokirĩria hĩndĩ ya ituĩka yakinya thuri-inĩ makainũka no ndũkanareke bũrũri witũ watho na wĩthĩ ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ona matekũigua kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia kwĩra baba tondũ ona nĩ merĩtwo matikarakarie ciana ithuĩ njĩra ĩrĩa twĩtio rĩu tũgerete ĩyo na tũtimenyaga mũcukani aingĩrĩire kũ akĩra andũ atĩ ĩyo nĩyo njĩra atĩ kiugo kĩa mbere gĩa kanua nĩ irumi 300 na gũtirĩ gĩkũyũ kĩgeni mano kĩrĩa tũĩ nyũmba matikahĩtithia rũrĩrĩ na tũtikahoyage magatũma mahoya maitũ matũgũge matanakinya harĩ we awa andũ metherie mamirio mara maiguithanie nyũmba ĩkaiguo nĩ mwene nyaga nĩ tuonirio kũhoya nĩ maithe maitũ me gĩthaka matindĩkĩtwo mũno makaga ũndũ ũngĩ na makona hatirĩ handũ hangĩ moĩ hinya wao umaga o tiga kũrĩ Ngai ũcio ũmwe na makĩroria maitho mao na kũrĩa makĩrora kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga makĩina tarũrũ mahorei mwega we mũtangĩri wa ita wamũkĩri magongo na manwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga
tanyitirira ro hau MC gathe wa Njeri twambe tucokere o ringi tondu riri njiguaga ithuothe no kurucokia mukaro no mukaro ruracokio kai ruracokio tutarorete kuri Ngai ithe witu noguo niguo tuonetio noguo niguo kuri na noguo gugatuika Ngai mwega we mutangiri waita wamukeri magongo na manoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu wene nyaga twakuhoya ituhoyaga wendani na gitio na tha nyingi cia wendo wa ruriri uiguano wa gikuyu na mumbi wene nyaga twakuhoya Ndagitari George Kamau Ithiria Maina 2 Bros ituhoyaga tukonana tuithuothe kuma Ngong'u nginya Karimatura hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira njamba cia ita na ciari aitũ nĩwaigua Teacher Grace akiwa pale Kiambu ĩkamatimu mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigairwo nĩ gĩkũyũ na mumbi wene nyaga twakuhoya Kĩmiri mũthuri wa toro Ngai mwega we mũtangĩri wa ita wamũkĩri magongo na mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ wene nyaga twakuhoya ituhoyaga wendani na gitio na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mumbi wene nyaga twakuhoya DJ Kips akiwa US Dallas tuhoyaga tukonana tuithuothe kuma Ngong'u nginya Karimatura hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira njamba cia ita na ciari aitũ Kamatimu mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigairwo nĩ gĩkũyũ na mumbi wene nyaga twakuhoya imwene nyaga twakuhoya General wa Meitei igwakĩrwo atĩa babarai no ũraigua Toni wa Ngũkũ na Njũgũna wa Musa ngeithĩria mũno wa werũ mũno ĩyo mũno Anthe wa Njeri ĩtigĩrĩte o Ngai Anthe wa Njeri ĩtigĩrĩte o Ngai Mũgithi Master Mr. Keiro wa VIP Mai Mahiũ mũthuri thai thengio mũno nĩ ũndũ wa ihoya rĩu no reke kamarwoke nĩgetha twĩre o kaũndũ keho tũkũbatara kũririkanio atĩ guoya nĩ iherithia ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenyambo hinya witũ umago kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuona no ithuaya
twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atwongagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire nyitĩrĩra oro hau Kamaru rwĩmbo rũgetwo ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa 8 ke twambe tũhe Ng'ang'a wa Njoroge mweke ahota gũtwĩra atĩrĩrĩ indo icio twerirwo tũrangĩre tĩri na bũrũri na ũtonga wothe wa bũrũri-rĩ ũrahũrĩrwo ngengere mwena ũrĩkũ ũrahũrĩrwo mũnara mwena ũrĩkũ ũgĩtagwo cuma cia goro mahiga ma goro rĩa athi anga cucu wao nĩ thaa 8 Inoro Miaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na ciana 2 nĩ makuire thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki itũũra-inĩ rĩa Bulagu kũrĩa Bunyala kaunti-inĩ ya Busia ithũĩro rĩa bũrũri. Andũ a itũũra nĩo metikire mbu ya bamĩrĩ ĩyo ĩndĩ matorio nĩ mwaki ũcio ũrĩa ũgũthegeraga na ihenya. Ũhoro makĩria ugĩte arĩa makuire kana ciana icio ikuire ũmwe nĩ wa grade ya 3 nake ũcio ũngĩ nĩ wa grade ya 7. Komanda wa borithi mwena ũcio Lawrence Odinga oigĩte nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa mũtino ũcio. Mimi jirani pale nilikuwa katika hali ya usingizi na mtu alikuwa analia ai nakufa kuangalia nikaona moto nikifika hapa baada naongea tu Mungu wangu nisaidie nikaanza kumuita Oringo hizi frames zilikuwa zimeshaungua sasa nilivyokanyaga hivi huo mlango kaanguka ndani na moto ulikuwa umeshashika kabisa haonekani lakini sauti ninasikia hata nilijaribu kutaka kuingia nikachomeka mguu kwa chini sasa tena nikaogopa sasa huyo jamaa amelia tu akiomba Mungu wake mpaka akazima akakosa sasa kuongea Ĩkonge nakuo ciana 2 nĩ ikuire thutha wa kũgwa mũtaro-inĩ wa maĩ ma gũitĩrĩria mĩmera kaunti-inĩ ya Siaya. Ciana icio cia ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 6 igwĩthambagĩra mũtaro-inĩ ũcio ĩndĩ ciatorio nĩ ũrĩkũ wa maĩ. Mũnini wa cibũ mwena ũcio William Ogutu oigĩte nĩ mambĩkĩte ũtuĩria rĩrĩ mĩĩrĩ ya ciana icio ĩthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Okwala. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte mahĩtia ma ũtingia wa mawatho ma kũgitĩra Kenya arĩa marutaga wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ũtingia ũrĩa wĩkĩrĩte ya Kenya hatĩka-inĩ ya kũnyamario na oho gwĩkora thũgũrĩ-inĩ ya kwendio na kũrutithio mawĩra maganu. Minista Nyabara ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Wycliffe Musalia Mudavadi oigĩte ta thirikari nĩ marageria gũthũrima na kinyi kambuni iria itwaraga Akenya mabũrũri-inĩ ma nanja. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Minista Nyabara ndudu-inĩ ya maminista Musalia Mudavadi nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩhũga na njĩra nene magĩetha mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri. Augĩte ona thengia wa mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa Kenya gĩthiĩte na mbere na gũkungio wara na kũiyĩrwo mbeca ciao. Tafadhali msikimbilie tu kwamba kuna mtu ametuambia kuna kandarasi kule nje. Ofisi zetu ziko wazi, wananchi wapitie pale, tusaidiane tujue kwamba wale ambao wanawatafuta wana nia njema ama wana nia mbaya. Na wengine wamepatikana kule sehemu mbaya sana kule Maema, wameingia kwa mtego wa human trafficking. Ahithũrĩtie namba ya arĩa mekoraga moko-inĩ ma tũrĩa nĩme macokaga kuoha thabarĩ matarĩ na maratathi marĩa magĩrĩire ona kana kũmenyithia thirikari. Ni kwa sababu wengine waliponyoka hata hawakuambia wazazi wao, hawakutueleza sisi kama serikali, kwa sababu ukitaka cheti cha kusafiri hiyo ni haki yako kwa katiba. Ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio nĩ ministry ya Labour wonanĩtie ciĩranĩro ici cia mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri ũkoretwo gĩkuruhania maratathi ma ngungo ma gĩthirikari, mũtaratara wa wandĩkani ũtarĩ na marũa hamwe na mawĩra ma maigĩrĩra bũrũri-inĩ wa Oman. Ekwĩrwo makĩũrio gwĩkinyia mbere ya rũhonge rwa DCI mbere ya mambĩtie kũhĩtanwo nao. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Labour Shadrack Mwandime orĩtie Kenya kwagaga kuohaga thabarĩ cia nja wa bũrũri marĩ na marũa ma ũgendi na marĩa matangĩmaheithia mawĩra mabũrũri-inĩ macio. The work permit is issued here in Kenya before you travel abroad. Those who are cheating you that you can travel
on a tourist visa, and then when you get there, it will be converted, are the ones who are engaged in human trafficking. It is our plea to Kenyans to follow that structure that we have put in place. Akenya aria mari mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ magĩthingatwo nao kwĩyandĩkithia na ũbarũthi wa Kenya mabũrũri-inĩ macio nĩguo makaheyagwo ũteithio matũngwo nĩ mĩtino. Wakitoka nje ni vizuri wajulishe embassy yetu kwamba wako kule na wapeane contact zao ndio tusaidiane. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũgwa. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ kũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa kenda njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge wa Boiji. Mũndũ wa Njoroge kwerwo atĩa? Ndĩ thayũ mũno kũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru no ndirĩ mũkenu. Nĩkĩ waga gũkena? Nĩ tũboco tũtũ ndĩronire mũhĩa wa Maina na timu ya Inoro ĩgĩtwĩra tũrorogotwo thĩ-rĩ. Itũra rĩu rĩ nĩ rĩcere ndũĩ no gũkorwo andũ nĩ ahatirĩrĩku nginya twagĩkinya hau. Ti gũcere. Ti rĩcere. Tondũ hĩndĩ njĩrĩga ĩyo ya mũhuro rĩ ndetĩtwo nĩ atumia arata akwa na athuri. Nĩ nyendete andũ arĩa akũrũ mũno. Nĩ njũĩ wendo waku na andũ acio. Na ngĩkinya okuo na ngĩigua maũndũ ũtangĩenda we kũigua. Tondũ rĩu rĩ cũcũ tũmwĩtaga atĩa cũcũ? Cũcũ mwerũ. Cũcũ itũ twagwo Salome Wangari. Cũcũ mwerũ. Nona rĩu cũcũ mwerũ. Na geithĩke mũno. Rĩu ndũgĩtue arĩ o hau ahurũkĩte nawe ũrĩ na kĩmwana gĩkĩrĩkĩtie thukuru na gĩtirĩ kĩrona wa gwĩka tondũ gĩtiretekera gũthiĩ kũu marerwo mathire gwendio ngombo. Nĩkuo. Nona na rĩu onake nĩ akĩiguĩte ũhoro wa ngombo ndangĩgĩtĩkĩra gũthiĩ. Rĩu aracario mĩeke na mĩaramano no tondũ kĩrĩronekana rĩ akanyita na gĩkundi kĩa arata makanyua 2-3 rũciũ makagucia kĩndũ nĩgetha korĩu gacike. Kijana ĩno kamũciĩ rĩ na tondũ ndĩraigua ũguo gũtingĩtuĩka guo rĩ nĩguo arora compound ĩkona nĩ kita ndona cũcũ mwerũ ũrĩa akoragwo arĩ mbembe thaka. Nĩ athakara mũno. Agacoka akamenya cũcũ mwerũ rĩ andũ mahinga rĩ cũcũ mwerũ nowe ũkoragwo eoni tondũ andũ acio maikangĩtie tũmatuka ti ta makomaga tene. Aca matikomaga tene. Rĩu nĩ wamenya gĩgũkerũrĩra kuo koguo na tige eka cũcũ mwerũ maũndũ moru mũno mũno ũndũ cũcũ mwerũ atangĩhota gũkĩra rũciũ rũcinĩ aheane rũgano rũrĩkũ nĩguo ahehereire mũndũ no meciria make mathiĩte matindimarĩte tondũ ena ruo ena maũndũ maramũhanĩkĩra na ndĩaria tondũ ndarĩ na mũndũ ũngĩmũhe gĩa kũrĩa ũngĩtiga inyuĩ na rĩu ndangĩmuoya mũtware igoti na ndĩoya gacũcũ agatware igoti. Rĩu koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩgathiĩ kĩmwana gĩkĩ nakĩo ũguo tiguo gũtanyĩte ahenirio nĩ kĩrĩa ahũthĩrĩte no rĩu agathiĩ akahũthĩra makĩria na akona cũcũ ndanaiga. Rĩu ndiũka magĩthondekaga nĩ taguo kũrakĩrĩgwo kwabangĩtwo kuma kĩambĩrĩria ngirabu nĩ njore warĩ ũkarigia hau. Macio no maũndũ marĩa mandwarĩte kũu na nĩ ũndũ wĩ thoni nĩ ũndũ wĩ kĩeha na nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria to mũndũ ũcio ndaima no ndũngĩ wa gwĩka tũirio twa ndarĩ nĩ aheo tũmĩrimũ no tũmwandamĩte koguo mĩonere yake ona kanyamũ karĩa kanini aheo nĩ thirikari karĩthirĩra tũtawa-inĩ na kamũtu kamwe gatangĩmũigana mweri ũgathira. Nĩkĩo ndathiĩte kuo na ngĩtwarwo nĩ arata akwa. Rĩu no igua ndathire ngĩkora itũra rĩu na tũkĩarangia tũgĩteretanga harĩa hanini twekire rĩ nĩho tũngĩahotire hĩndĩ ĩyo kwa ihinda rĩu na ngĩhoka no gũkoretwo andũ angĩ awendi mũno magĩcera kuo tondũ rĩu mauti maũndũ mega gĩu nĩ ta kĩrumi kĩagĩa itũra. Aya nao marogota mboco rĩ tũgũkorwo tũramatuĩra cira na makaririo nĩ ng'aragu makĩrigwo nĩ ũrĩa moĩ. Rĩu rĩ nĩ ndaiguĩte mwecimu waku akĩaria mwecimu mũratawi tũkagombe aragĩkũmithia ũhoro ũcio mũno na aragwetaga kũigua ũhoro wĩgiĩ gĩtĩo kana dignity harĩ ũgai na ũheani wa irio cia mũthemba ũrĩkũ cia mũthemba ta ũcio ti ũhoro wa kũhurunjĩra andũ agima irio ro ũguo hatarĩ na mũbango. But the bottom line is kaunti cia gũkũ gwitũ gatagatĩ wa bũrũri-rĩ ndiatigĩte tũkinyĩte hau. Nĩ ũguo ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra kĩeha tũtiakinyĩte hau tondũ ti wega andũ a kũrĩa rũgongo makĩhoya-rĩ ona ithuĩ twĩna mbakũri raini-inĩ tiguo gwathiaga tene twamenyerete ithuĩ nĩ ithuĩ twahothaga indo tũgatwarĩra arĩkũ rĩu-rĩ marori-rĩ maroka gũkũ gwitũ na mũtaratara wa gũkĩheana-rĩ nĩ ũragĩkĩwona tũkinyire hau atĩa na ũkagĩa cira mũingĩ mũno
ndaigua gukairwo itirahea nĩirahea ndeto nyingĩ korokoro igakĩhũrwo nyingĩ ona mbere ihĩte kana ciage kũhĩa rĩ kũndũ gũkũ nyonaga gũgĩtwarwo mbegũ nĩguo ngona gũgĩtwarwo bataraitha na ngaiga andũ aitũ rĩ no amũrĩke na ritho rĩa thani baba nĩguo ona mbura yaregera igũrũ rĩ njũĩ iria ikiranĩirie kũu rĩ nĩmekwambatia tũmaĩ cio no nene kaũndũ itangĩhota gũkorwo ihuĩte o kũhũa itingĩkorwo ihuĩte atĩ gũtingĩonekana irio kuma harĩa mbura yarengeire kĩndũ mweri-inĩ wa 11 ũgĩthiĩ kũthira Ndithemba tũkĩingĩra Ndithemba rĩ itihuĩte aca arabu mũrĩmo ũcio rĩ ndĩraremete ndĩronio nyoni mũkamo kũrĩ matiko andũ arĩa me ngoro hũthũ kũrĩma nĩ oro mũnene kona ngoro ndungu nene ya kwa accommodate maũndũ maritũ nĩguo no no ũrĩme kwa mũhiano no ũrĩme kĩndũ ta ũti kana ũrĩme ngano mbura yure wega mũno nyamũ ĩkũre wega bataraitha ũhũre ĩrĩa yagĩrĩire nyamũ iritũke kũrirũka o rĩrĩ oma rĩ ici nyoni kana ũrĩme kĩndũ gĩtagwo nyanya ũrarage ũkĩrota nacio tondũ nĩ heirwo nyanya wega biũ yacoka yerekerwo nĩ tũgunyũ na yacoka yakora na ndũnyũ ũngĩthiĩ wĩkore kĩũndũ-inĩ ta kĩu nyanya nĩ ũkũrota nayo iroto iria ciĩtagwo nightmares but nĩworia kĩũria gĩa bata mũno nĩ tuonaga gũkĩheanwo mbeũ na gũkaheanwo bataraitha gwakinya ha kwĩna tũĩ tũnini nĩho tũĩ tũtiagĩte tũnini manjũĩ mau manene kĩanda kĩu gĩothe rĩ nĩ kũrĩ ĩtagwo ndarugũ kwĩ ndarugũ nĩ kũrĩ karĩmĩno ĩmwe karĩmĩno na ĩno thĩ na gwĩ karĩmĩno ya kerĩ harũrũka ĩno ĩtagwo thĩrĩrĩka is a very big river rũĩ rũkaga nginya ing'ang'i igoka kĩoguo ti karũĩ koguo na tũmaĩ tũkĩhũaga rĩ hatiaga tũrĩa tũtigagwo twĩtegete o kĩũndũ o tũmarima twĩrĩ tũngĩtahwo tũmaĩ na gũtherera kaũndũ keho ũkarigwo thĩna nĩ nakũ na bataraitha ĩno na mbeũ ici iheanagwo rĩ nĩ maĩ nĩ kĩ tũtarakĩona tondũ rĩu rĩ tũbataire tuone maciaro me maiki tiguo rĩu tũtingĩheana mbegũ na tũheane bataraitha tũcoke ningĩ twĩkore tũkĩheo irio cia riribu aca how is that ndĩraingĩrana hewa ya ĩtarakinya mwaki na ti ĩmwe ngori atĩrĩrĩ biũ itũra rĩu rĩ nĩ ng'aragu kũrĩ twambe twarie hau rĩu tũranie kĩu endwe no tũikare gũkũ tũkĩĩraga andũ acio me sawa na makoma hatirĩ mathirĩirwo makorwo atĩrĩrĩ nĩ ng'aragu ĩmatindĩkĩte no nĩ tũrabatara rĩrĩ oguo ũragweta nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ng'aragu kũrĩ cirarĩ cia ũndũ ũngĩ tondũ nao ateti nĩ makinyĩte handũ rĩu turu nene mũno ya gwetha kura rĩ nĩ ĩgĩtuĩkĩte nĩ irio cia mũsaada nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ng'aragu kũrĩ kana ũrakĩrĩ mũbango ũngĩ tũkĩmenye yo gatene nĩguo tũkĩbange niĩ no nyende kũmenya tondũ nĩ ngoragwo na no hote gũthiĩ okuo rĩ niĩ no ngũthiĩ gwĩcerithia we Mrs. Wanderi umenye ũrĩa tũgũthiĩ kũu ĩka ũguo mũkunge ũguo kahora tũtarĩ na kĩndũ tũgĩthiĩ mamu wa Mrs. Wanderi mwe matatũ haha cioyagĩrwo haha taũni cia Gatũndũ ndatigĩte cioyagĩrwo harĩa Ngara tũtemerere ũguo kana tũthiĩ Kenyatta Road tũtemerere ũguo na ithweri na mũkwenda mwethe Mandera mũthimũtirĩte Mandera tũtikũrumwo nĩ njega tũkĩragwo itarĩ na indo cia gũcuria na gũkũ thutha tũtirĩ ũndũ tũhana according to the theology and the school of Makarende and Kabonde kĩra kĩnyamũ kĩritaritũ kĩu kĩa na haha thutha ndahota gũgĩconorithia na ti wega we na nĩ ũrĩa ndombirwo hatirĩ kĩndũ ngĩrora wega rĩ onokorwo ndionaga rĩ ndwĩrĩ mwene maitho nĩ ndathũkire maitho rĩu ndionaga mũno pole sana ko nĩ mathũkire pole sana ndirona mũno no ti taguo kũrĩ rĩrĩa ndarĩ maitho rĩ gũtiarĩ guo nĩ tumĩte hau rĩ nĩ tũthiĩ hau hangĩ nĩguo nĩ tũgwĩkinyia oro kuo na ithweri na mũke na nja na mũngĩagwo na nja nginyanĩru rĩ tũrehere iriboti na korwo nĩ ũguo tũke rĩu tũthiĩ rĩu tũranie atĩrĩrĩ na mena marori Nyandarua mũtingĩaga mboga aca mũtingĩaga karati kũrĩa mwena wa Moro yini rĩu tũhoe irio icio twĩrutanĩirie biũ rĩu tũhoe irio icio rĩu twĩrutanĩirie biũ andũ arĩa me kũu maheo irio balanced diet because we can afford exactly and we are very much capable sure na ndĩraigua mbũri na kũrĩa rũgongo irendio 5,000
we ona cio tumenye uria tukumaco andu maciharurukie aigua handu andu acio maheo riu nginya nyama nginya mbuga nginya karati turia ciothe cia ng'ondu ona okorwo nĩ tũrakĩrĩte nyama cia bunda hĩndĩ ĩngĩ ningĩ kucia nĩ ũroneta tũkĩrĩa cia bunda mwĩraga kũrũma kanyamũ nĩkĩo ndĩmwĩraga mũtuĩke herbivorous tani mũrĩage mahuti rĩu rĩ no wagweta cia mbũri tũkĩrĩkĩrĩria rĩ o mwaka ũgĩthira Dithemba rĩ nĩ tuonaga kwĩna thoko ĩthiagwo na haha Baringo ya ya mbũri we ya ng'ondu rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ ndikwanĩra mũno ng'ondu iria ciarehetwo kũrĩa rĩ itiarĩ cia andũ a kawaida atĩkĩ ciarĩ cia ateti ti cia gũkũ acha halafu rĩu we rĩu atĩ andũ a kawaida rĩ ciao citiahotire gũkinya harĩa mbere ya mũnene na ndũĩ kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkĩũra tene tokorwo nake gũkũ mwena ũcio ahinyĩrĩrĩkĩte ũru piũ no rĩu werĩ ndangĩkĩaria ningĩ mũno akwarĩria kũ tarĩ githĩ ndahana ũcũcũ ngwĩrire ũrakorio ndeto nyũmba tondũ rĩrĩ gacũcũ akĩrĩko karehagwo na rĩrĩa kanyamũ karĩa kanini koneka akwarĩria kũ nĩ akire we rĩu rĩ atĩrĩ nĩwe rĩu ndikĩ ũndũ njugĩte ũguo nĩguo gwĩtagwo gwa kabũrũri nĩ bũrũri tũrorete Singapore nĩ thaa 8 na ndagĩka 15 wĩna ũtũro kana tũine rwa Mũigai wa Mũigai ona gũtuĩkathia nĩgũire mwanĩrĩri kũua thogori mwenda gũthama mũthame ino mwenje na kanua kwa mwĩkĩrega kwĩrwo ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingi na ngaroho rĩo rĩthini wakwa tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano ciana nĩkĩoigaga harĩ mũgambo harĩthio nĩ mũthuri mũna ijaragia nĩguo ndega neno inyanĩrĩria ndangathĩria mĩbango ya kũndunya gĩtĩo jaragia tondũ mĩbango yanyu tio itũ ona iroto cianyu na citũ itikĩhanaine niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩrega kwĩrwo ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingi na ngaroho rĩo rĩthimi wakwa tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano ciana nĩkũigaga harĩ mũgambo harĩthio nĩ mũthuri mũna tũticicia gũkomaga kwa ngũrwe kana nyunjure wa nyũmba nene ta twĩ nyamũ ticia kũrĩa rũitĩki mũgĩikagia matatha na magari makumbwa na matumbo makumbwa niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩrega kwĩrwo ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingi na ngaroho rĩo rĩthini wakwa tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano ciana nĩkũigaga harĩ mũgambo harĩthio nĩ mũthuri mũna otorĩa gũkĩaga rũcinĩ niĩ ndĩmwĩre riũa rĩkarĩbũra nduma ona kĩbi naguo mũtagetirie rĩrĩa njũĩ ciaiyũra ndaraca cianyu iaraganio muone kĩũndũ niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩrega kwĩrwo ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingi na ngaroho rĩo rĩthini wakwa
tondu korona kwa ndaigerio mabuku maria makiririkano ciana nĩ kĩoigaga harĩ mũgambo warĩrio nĩ mũthuri mũna. Tondu mũteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gũtukire mũgĩtũgũraga na mbeca inyanya tambaki mbia cia CDF ingĩmũtirie bengi mũingĩ wa Kenya rĩrĩa tũratua nĩ ng'aragu niĩ no mwenje na kanua kwa mũingĩrega kwĩrwo ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaro rĩo rĩ thĩinĩ wakwa tondu korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano ciana nĩ kĩoigaga harĩ mũgambo warĩrio nĩ mũthuri mũna. Niĩ nyũmba ngĩmũtiga ndikũmũtiga ũguo nĩngwenda mũmenye atĩ njũkĩ ndĩ mumunyagwo tondu ona rĩrĩa ĩkuĩte rũbora rũrĩ muoyo thũnĩtie ũtonyo nginya nyũmba ya toro niĩ no mwenje na kanua kwa mũingĩrega kwĩrwo ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaro rĩo rĩ thĩinĩ wakwa tondu korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano ciana nĩ kĩoigaga harĩ mũgambo warĩrio nĩ mũthuri mũna. Nawe tiga itarĩ mũgambo ũcio mũnene niĩ no ndĩhoe rũrĩrĩ rwa Ngai andũ a Ngai na to rũrũ rwitũ ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya twĩhe matukũ matatũ ta marĩa ma hĩndĩ ya Esteri matatũ tu twambe tweherere maũndũ marĩa mothe matũkenagia marĩa mothe makoragwo marĩ ma mwago tũige thingu matukũ ta matatũ ũguo tũcoke twĩte Ngai witũ tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ na angĩtwo nĩ aiguaga na nĩ etĩkaga andũ ake na ndangĩtũhitha ũthiũ wake nginya tene na tene no twambire ona ithuĩ twambe tũgĩkũre twĩeheranie na waganu ũyũ twĩigĩrĩire na kanua kwa mũingĩrega kwĩrwo ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaro rĩo rĩ thĩinĩ wakwa tondu korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano ciana nĩ kĩoigaga harĩ mũgambo warĩrio nĩ gũtirĩ mũtigaru na mana mũngĩhota gũkorwo agĩka rĩ nĩ mũnene mwaki ũtangĩhoreka mũndũ ekĩrĩa kwenda kĩmenya mũingĩ wa Kenya gũtirĩ mũtigaru othe agĩka-inĩ ta ĩno ũngĩhota gũkorwo agĩmethũranga tũtembe ona hĩndĩ ĩrĩa kwageririo kĩroto-inĩ rĩ kwĩnekanire no mũrũ wa mũndũ ũngĩka ũguo nĩ ha mũndũ wothe aikare therie nĩ ha mũndũ wothe aikare yaũre maũndũ marĩa mothe arĩ namo mĩrigo ĩtarĩ ũguni nĩ ũndũ wa njiarwa nĩ ũndũ wa gũtĩĩa kĩrĩa Ngai atũhete tondũ korwo nĩ tũĩ kĩrĩa tũkoragwo tũhetwo bũrũri mwega bũrũri tũngĩkira ũguo tuge atĩ nĩ tũkuona gĩa kũrĩa tũngĩeheria maũndũ matarĩ njĩra bũrũri tũngĩkira tuge twĩna mĩeke ya kũgĩa mawĩra angĩkorwo kũrĩ andũ mangĩaka Singapore nĩ ya Kenya enyewe me thĩinĩ wa Kenya nĩgetha mahote gwaka bũrũri wao ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ indo ciagĩte indo nĩ njiganu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ici cinyumire na kũndeto tondũ ona ndigũcienda ndagĩka ĩngĩ ona ĩmwe kũrakara kuona mboco igĩka atĩa anga gatundu anga nakũ maũndũ mangĩ ũiguaga mohoro-inĩ ũkarigwo ai kaĩ gũtarĩ ũndũ mwega ũtigarĩte ũgacoka ũkaigua mawaganu marĩa mekuo ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ waganu ũngĩ thito mũtageretie mũtiambe mũtigane rĩu na maũndũ mau twambe tũmathie ũthamaki wa Ngai ai harĩ mũndũ mwendirikanaga na kathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩhĩra mahiĩ nake kĩoka nyondo cieri wũigũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo na nokĩo ndaimaga thome
wĩra-inĩ mami wendo kariganĩra mũthuri mami maitũ wa ithera nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kirigo na nokĩo ndaima nathome Imagine conducting every atirire bita wa digital ithe kitigendo ta kiu guo kwendaga aya mami tokiuge atia akuriha nake kiri ho ndirona ndimilo akiuga no kiririkane andu othe me mitambo-ini ya Inoro na Pius Njoro akanjira maitũ wa njiko geithe kĩarĩo kũrĩa kĩa iria gĩturo mena njika nini na kaigarũrwo mwarimũ George wa Njaro iko sana kama homa speaker geithĩka mũno mũno na ngeithĩrio mũthuri ũgwĩtwo Monde geithĩka mũno mũno nawe harĩa ũrĩ aya na tucoke turugame to twaigane turi maundu ma bata tũngĩenda gũkorwo tũgĩka tukania andũ amena mĩtugo ĩno please mbere ya muone kĩũndũ mtu ajiheshimu
ukiroria jitu umefanya kazi na nini nyumba kirerecio iguritwo nginya ni tuiretu tunini kani ate mundu gwitwa Steve Touch ona tujana tu vijana barubaru arakihota kuigirira na akagura kindu ine naku kwe mukoro wanyu ri ni ati urathie gwika mukoro Steve gwike mundu muthuri uhana guka wanyu uratwarira baba wanyu akine niki uraiga ureka riu ni mwageithĩkai wana diehards mũtongoretie nĩ nyiso makamando ithe wa Njaũ na cukuria wako Mũmĩrĩ Michael na mũndũ gwĩtwo Njogu ya Trenchcoat Kĩgamba mwene Ngararia na Gĩthua Koine ona Shikuka Hadasa na mũndũ gwĩtwo Kũra wa Muoya wa Nyoi Mechanic ona mũndũ gwĩtwo PS Njoro wa Gĩturo Kari Shikuka PC na Karanja Black Key ona Esther Karanja wa Gwaka Irio Helen Mama Ignatius Wanja kwa Dedan wa Mkungi mũndũ gwĩtwo John Waka Headman Jimmy Kirohe na mũndũ gwĩtwo Steve Touch na Mzee Lining Samu wa Karura Kamunya Kaja Kins Mwangi Daniel Fudi wa Dakaini na mũndũ gwĩtwo Koika Mam Jeff K Kajoro ona mũndũ gwĩtwo Mheshi wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ Njeri wa Gathuri Borwa Pipeline Mwandĩki wa Hana Tabe Njeri wa Gesho M-Pesa Gashara Francis Nancy Nancy mũndũ gwĩtwo Steve Touch akajĩra inda hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ona niĩ ndĩrakiuga inda ona mũndũ yaho gwĩtwo rĩ Salmo wa Fresh Meat ageithĩke mũno sana no guka nĩ twaiga abadan katan tũtikwenda maũndũ mahana ta nonsense guka nĩ ikare na cucu mũndũ nĩ ikare na warika rĩake nĩ naku Njoroge wa Ndũndũri ũraigire kwanyu nĩ Ndũndũri kĩgeithia andũ a Ndũndũri
Andiko matwiraga gutire kiama gitigaru kia andu aya aremia kararia turi kutaki kiria gitigarite no kia Jona ona mungathie ona mweke muheria ngau ona muge mutigweka ona muge mwe civilize anga murorete naku kiama kiria kimutigaririire andu a Ngai no kia Jona no nginya muthie Nineve ona mwaica cia guthie Tarisisi nyinyi atapata hiyo miracle. Koguo no mukararia na muruga na mwike uria mukwenda no muririkane kiu no kio kiu wewe kimato ira kerwa kitamandio ona mukanya sikiriza ndio dire hai na twatigaria ndagika 18 nigetha thaa kenda ikorwo igikinya oka kia rutara kazana we agiteria burori ngaike mahinya nyubeno agikoyo eno tusirire kimwe tusokio baranginyo epeidale wehoge tusokio baranginyo epeidale wehoge nyobai tokekoyo ekwadakidero ituge amuitarere dudu eretigogo mekaga yasiaria itumojire ebe afio yokioneka ni mamuni kereti etuege kegunaga ni mamuni kereti etuege kegunaga Senase Israeli eskeruto Misiri Italia viraoni norengia mandinire Oyo tiora fiando aito mudomo gemiarona
githaka gikwania mbwe kedaga ndumendaine githaka gikwania mbwe kedaga ndumendaine Muthamaki Saũlũ arĩ na mbũtũ ya hinya no nĩeciririe rĩmwe kanine Dameski no njĩra-inĩ agĩthiĩ Jehova akĩmwarĩria akĩmũria Saũlũ ũnyariraga ndĩkĩ akĩmũria Saũlũ ũnyariraga ndĩkĩ Ngai arĩ kuo na nĩaringaga ciama ndigiri ya mbaramu amwarĩire ta mũndũ abangĩte rũgendo Ngai akiuga ndegũthiĩ nĩtwambĩirwo mĩtego no Ngai hamwe na ithuĩ nĩtwambĩirwo mĩtego no Ngai hamwe na ithuĩ Mũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩ nĩtamũgarũranie ngoma nĩahonokete atuĩtwo ta mũrathi akaingĩra kanitha yo nginya kĩgongona-inĩ akagarũra mitha kanitha-inĩ no mbeca akagarũra mitha kanitha-inĩ no mbeca ĩno thĩ nĩ ta thiru agomaretwo mbia anabi ya bũrũri marekoma waganu na wathĩnjĩria Ngai magathĩnjĩra ngoma maũru makaingĩha Ngai agethukia ngoro maũru makaingĩha Ngai agethukia ngoro mũndũ ahonoka gũkua tikuga nĩ gũtũra haha nĩ ngamango nyue nĩtwacenjeirio gĩũthi mwana gwake gwatuka ĩraga Ngai thengio nĩraituĩka rĩa hĩgi rĩratuonirie maingĩ nĩraituĩka rĩa hĩgi rĩratuonirie maingĩ aini twĩmenyerere tũtikamerio nĩ thĩ nĩthuĩ tũtigarĩte tũcokie kĩgongona na inyuĩ mũrogaga ini thikũ cianyu nĩ ndare mwĩraraga mũgĩthiĩ na mũtioĩ ta Ngai mwĩraraga mũgĩthiĩ na mũtioĩ ta Ngai aini twĩmenyerere tũtikamerio nĩ thĩ nĩthuĩ tũtigarĩte tũcokie kĩgongona na inyuĩ mũrogaga ini thikũ cianyu nĩ ndare mwĩraraga mũgĩthiĩ na mũtioĩ ta Ngai mwĩraraga mũgĩthiĩ na mũtioĩ ta Ngai Eni mũtakĩũi ũrĩa Ngai Kazana we etagwo Kariũki gĩa Rũtara na nĩ akwĩraga kaingĩ mwana wakwa nĩ ngita atĩ no ũhoro agakũhe aya ona arakĩigua ciondo igĩtwo hanene na mwene ona ithuĩ tũgwĩkũmĩrĩria mũno kĩa Rũtara thutha ũyũ Kazana kĩa Rũtara na tũgĩthiaga na mbere mũndũ ũgwĩtwo Wanja Bibi twakaiga wewe pea mimi nafasi oya
Ona ni he mweke. Ona wangorwo igira ni uguthie Murang'a. Murang'a. Kazi kwako.
Rohia Cultural Troop magitongorio ni wajambirwe boro ake rugetwo atia ona wajambia ngeria ruthiomi utakumenya ri Roger K Jackson ni ugukirigwo mundu wakwa na twiranaga ti maundu mothe makirigaga nawe kireke waririo na rundu wahota kuigua kama tiwone madenjaga kinyereire Kadia muthuri njira magakuwa mwari Tikira waine gigikuyu gutire muthuri Agutwonagira araya mutemi uria mugi Nyumwa ya muthuri nimo methureirie One njuire une muraigua karera tikega No njohi muranywa yako munyarira Ruru itoro yako ukamwira urei Tumodakania kulera riko Anakeito mareo keravuna kanuzukao Arume maraiki arume makagia na dhahu Nema kuheito emegiro kirumine kianyu Nyemisere kweno Mone dagotonia Kirira gito na metugo ni mwikiria kiara Nindire na oru No atiega Pamurutu otawa mwega kinikio kihoto Songa we are olei diga iko songa Jose wako mondo eita nelia getia diga tine sira wangondu itine ojaji wakirito ne Jehova Akago iria rere siasa kama kia nene imeragia toleto niña tenio tosiasio watulire kombo seka ia pesa no que totura to comete na buena tabanga toi matwa manyu na motue na oge mugaga mole oge sieko sianyuka mukana Agi begerio koi ya joroko Wana kanane na konda igwete kamoha Kabale tuaniaga na inye mwise tiaruti Muki watago diero gendo ate kulia madunya Muki mawero amadeso ni mutika mwere Tonduru wa wesoda Notikere ruo Nini iberio mosanganga gitu bekeriko Kaiko getaide Wade kane gai Kumina jero yaga mararea iwe garoanyu Songa we are olei diga iko songa Mwaki wa kimwe Saipone telie koba Eita nelia geitoni Jose Echomo na bio na ke mavio wata maite maito Kenda moyoru na wanake nise nusiangai Koti wandana wa mugongo mihiri gereo Oso ya watu kenyura na tuko ya nidhai Kwina sumandotu Kile nyoni kwenda Date mana kanwandikero Date mana ruyu Mwitu wajialire Niye diale wao Kagirara negetindagia Tingira nyusokio Na ke mavio wata maite maito Eda moyoru na wanake nisi nyusiangai Kuti wandana wa mugongo mire
mandotu kinga ndikwenda tatamana kanwa ndikero tatamana royo maito atiarire nie ndiare wao angirara negatindagia thingira ndio sokio meara orei diga igosoka meara orei diga igosoka nagacika muno gukira gathungutha no ukamenya ni thaa cia mohoro ni amu ni hindi thaa kenda yarikia kuhitukia ndagika imwe Ng'ang'a wa Njoroge okite guka nigetha gutemere maria gugutamburukiria ikihanda 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Abitha mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Westlands gũkũ Nairobi Julia Kamunga nĩ athingatĩte aciari mahĩmbĩrie mathukuru ma kũinũko nĩmo Madi Secondary. Oigĩte mathukuru macio nĩ magĩrithĩtio na indo iria irabatara gũthomithia arutwo mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE ngirĩndi-inĩ ya 10. Hamwe na ũguo oigĩte arutwo makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90% nĩ marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ ma secondary gĩcigo-inĩ kĩu. Ayanĩte ndeto ĩno rĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hospital Hill kũrĩa Parklands. Maundu maikarite wega, ciana ni cingirite grade 10 na gikiro kia iguru na kiria turaamisa muno ta wizara Westlands haria tukinyitie ni tuthiete wega na macagi-ini turamera maingire nginya day school tucithondekete wega na especially day school guku Westlands ni ciharĩrĩirie muno makiria uhoro wa technical study. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa kũrĩa kaunti ya Mombatha Abdulswamad Nasil nĩorĩtie atongoria a kĩũteti hamwe na ikundi cia ndũrĩrĩ ngũrani gũtiga gũtetia thirikari yake. Amorĩtie ta atongoria maheane mũcango wa kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire kaunti ĩyo handũ-inĩ ha kũmũtongia mbũkĩrĩra mahinda kwa mahinda. Oigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria othe gũteithania harĩ gũthĩngĩcĩra moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ hatarĩ kuorotana. Kiongozi ni yule anayeangalia na kaona ya kwa pana jambo kuna pengo, tulijaribu vipi kuweza kulilinda lile pengo. Kisha kiongozi yule ambaye kwamba ni mzuri zaidi ni yule anayeangalia ya kwa lile pengo ambalo kwamba liko twaligeuza vipi lile pengo, sio kuliziba bali kulifanya ngazi kuweza kupanda juu zaidi. So amongst you
Leaders, I want to congratulate you for the initiatives that you've been able to take. It is something that we don't take lightly, and itoigire bukuria arimi makadamia kaunti-ini yo marenda thirikari kumahe wiyathi wa kwendia makadamia mao ona matari makonyore. Moritie minista wa urimi Mutai wa Kagwe guthengia watho ucio makiuga ni uramahinga thukuru-ini ya makadamia. Mendekithitie murimi atigirwo wiyathi wa kwendia makadamia make atekugathikirwo mikana miingi iria moigite ndiramaguna. Maritie thutha wa thirikari kuhotomia wendia wa makadamia matari makonyore. Anthony Ndwiga ni aratariria. Makina andiki a movoro mai town ya Embu runguru wa muungano guramenyeka ata Embu Nut Self Help Group maiva mwena Nut Traders of Kenya niyo nutak maugete thirikari ivate kuva murimu wiyathi wa kwendia indo ciake ataina kwathirwa cio kwaga uguo kana kuimwa wiyathi uyu murimi ambire gukura mitio ya mikandamia. Tune twetekerue twendie ngandamia cietu na wiyathi tutikwathirwa indo cietu ni andu kiumbe kirwe twendi indo cietu ora twaremire na akora thirikari twitekeria twendie ngandamia cietu na wiyathi gutugukura miti yetu. Ma tongo twende Joseph Mugendi maugete minister wa ngirigaca gukuvuria Mutai Kagwe maina afa ni mabati kwa magetiga ati watho wa section 43 wa kuokererekua ni gutiga ati mabata kwendia ngandamia cia Mutai nayo gukwa makegieka. Boya Mutai Kagwe kwena katurungo karatubitiria ka section 43 karauga atiriri ati ngandamia ndengi mathini wa bururi uyu itae ngonyore turavoya thirikari gutoe bari ona kegwe katurungo gaka ne toruterwe turorie thirikari muravinga ngandamia niki turoriririe nginya na vumbere itiakorogwa ciemvinge na ino niro muronire ngandamia no ivingwe kweri na cienguru iwe tonu ni nguru kwa makureka kwa makokia gukwana rio makendekithia kwi thirikari gukwa makivwa marua cia ukwa makendia ngandamia ciao kuvitukira ciama iria cio meandikithitie maita a memba acio no irabesa no cia thirikari ciafa turavoya twetekerue mundu wose individually na kiama gitu kia nutak tondo twosa na kiama kia company twe ene tukuremwa kwendia ngandamia cietu twe huru. Arimi waya wanario makiuga ati metikirie gikundi kia andu anini gukwanio ikabangaga mitetra igie thuguri cia ngandamia guku bururi-ri nundu kwi andu mekaraga nthi andu gakundi maina interest makasukuma thirikari makandamia magutwarwa niguo mabenefit yo ene tukiuria thirikari nundu nikio twamithurire andu acio gakundi kau gekaraga nthi makauga uria makandamia makobirwa keno na indi ciero itigatwarwa nja thirikari ye mabute ne menye maina kura nini muno gutukira andu mauke magure ngandamia othe tukicindanagira. Vindri wa kaune maurite kambani wanakana ikundi iria ikoretwo itarivite arimi gwikagwo mbere ya arimi ama igocera matua make watho. Hapa hakuna mtu atakopa. Wale tulikuwa tunarudisha watoto shule imekuwa balaa na wakikopa hawashiki simu. Kopa huaudi tena. So tafadhali kama kuna kampuni yote inajua iko na deni ya traders wa makadamia tutaanza kuwasema kwa majina. Nge reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Thaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ruiru Coffee Fair mena ngwataniro na Karo niyo Coffee Research Institute ni maramenyithia arimi othe a kahua ati ni gugakorwo na monanio ma kahua kiharo-ini gia Coffee Research Institute kule Ruiru tariki 12 na tariki 13 mweri wa keri. Anyiti itemi ni makaririria maundu ta wendia wa kahua na uria kahua kangikinyaniria ikiro iria ciagiriire. Kiungano kia mwaka uyu kirugamirirwo ni BASF, New KPCU, Cotiva Agriscience, Syngenta, Kenya Coffee Platform, Biomedica, Twiga Chemicals, Juanco,
Fertilizers Africa, Coffee Directorate, Coffee Research Institute, Biovitam, K+ Fertilizers, Agritechno, Nairobi Coffee Exchange, Elgon Kenya, Export Trading Group, Laklan, Kenagro, Osho Chemicals, Linkage Africa, Pan-Agric, Simbacop, Syngenta, Eurochem na Yara. Ni undu uhoro makiria twandikire email ruirucoffeefair@gmail.com. Inyuothe muri anyiti ogeni. Kiama kia DCP nikira kumenyithia Rigathi wa Gachagua ni agatabania mucemanio wa muingi kiumia tariki 1 February itora-ini ria Gituge mathio ya thaa 7 cia miaraho. Thutha ucio thiini wa Othaya Town thaa 9 ni anyitete ugeni Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi na Cleophas Malala na atongoria angi aingi. Weyumirie tunyitanire. Democracy for the Citizens Party, DCP. Sikiza wa Kenya. Atea. Korona menye wathikirira wendo tango asea mwibai. Nene mwendwa wakwa thikiriria ngikuinira Kenya ndu ya ruma. Oka leta Ni gani ndio inaletwa? Ni solo ama ni nani?
Aterere gĩtaũ wake matawe kũrĩa Gatanga. Leta choka nao Mbiri Stars. Aterere muthuri tiko igi wandu. Ngiona eno aigua mwago hau. Na kiuma kana tureke unge nake aingire. Leta.
See you. Bye bye, darling. I'll be seeing you some other time. Kabatocio. He mundu uremenyeria gwika provisions ni undu wa mucii na mabataro matiganite ni undu wa noti yo ndune wa nuothiri nayo ni rehire gitanga ai rehe kangitako kwa muiro maitu mware wa muiro ni mamide mu makwa ti mwendwe kurugaja mami akaenda ngua kanu mairumi njori anie itangigweta akinjitaga thata ati ya mundurume we mwendwa ngikuikia wari mwature matu gigutwara Kenyatta mwendwa gitumwo matu na giandika mwarimu mwendwa guthomithagia tondu wari kariko iria cia kauaini mwendwa taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twana ria twinawe kauaini tugithaga kaua mwendwa mbura kiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini mamisha inawaduta ririkana kaua twanagetha kwadondo kwa maguta maroni marũrũ igigiri gĩthogoro ceretana mũirũthi akonge koige mũno tathĩka kwa wabeni twĩnawe marũrũ iwanyendete kwĩmbia okĩrego gatene ũkandugĩra njaĩko na twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendwa twĩtagwo rogi-inĩ kwaga kwaria na ndũ mwendwa taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twana ria twinawe kauaini tagethaga kaua mwendwa mbura kiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini mechere mwendwa thiĩ nawe gũcarie kandeke uikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ci ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe thiĩ no ndũingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema nino njoire guoko mwendwa ngĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete mwendwa taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twana ria twinawe kauaini twagethaga kaua mwendwa mbura kiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini o mamie wandie tarora matu ona ne matume Gitako. Para que tú no ganas acá gitako. Leta. Inda. Aye. Oka. Aya. Mira vitoga tanga, tuanengo que dieruti, que dienan que rekiaruti, que llenya que tu madeine. Jiguete vega. Aya. Togamete barabara, nasionereria mokeran, ganamo ire tunangege. Karege, tandi ngaito, ika. Terada moikiria rido, takake nyunera rido, que siga no pendane, que muera nyakomika.
thugumuthie ngĩmũria rĩtwa rĩake njĩretagwo Akinyi na ndĩ mwarĩ wa Okeci. Karege Akinya gĩkĩmbĩria kĩwanania kĩekisi akĩnjũria rĩtwa rĩakwa na ningĩ kũrĩa nyumĩte. Na nĩngĩkĩona no wega ndĩkĩmwĩre rĩtwa rĩakwa ngĩmwĩra nĩ Doni Ndico na mũciĩ witũ Gatanga. Akinyarĩkia kũmenya ũcio mũnjũ nĩ Gatanga kiuga gũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma. Aya ngĩmwĩra kwĩ materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko na ningĩ gwĩ tũthamaki nĩguo twĩtagwo tũteru. Ũkanake Akinyarĩkia kũmenya ũcio witũ nĩ Gatanga kiuga gũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko na ningĩ gwĩ tũthamaki nĩguo twĩtagwo Koigi wadu. Aya kweli ni shamba ya Wanarongo. Aya Kabeuito ithe wa irimo geithĩka mũno no geithie mũthuri Tirongo wa kũrĩa mwena wa Kĩnyũmba Iona Jakima umena na tũtirĩ na ũru ithuĩ no karwĩmbo naguo mwena wa Kanyama maithĩrie. Aya ika jiguĩte wega. Mwarĩ wa Okeci na nĩndĩrenda kũmenya gwitũ nũ wagũraga thani cia kĩnanda. Mimi nataka jua na ngeithĩrie Njega wa Mbatia na maitũ Magidalena. Napenda nyinyi sana. Aya leta abatwambe othoni abatwambe aitũthi othoni. Njiguĩte wega Reke tũkũrie mũcaimo watoto makanyenyainĩ tũkũgĩrĩre kairĩtu watũconorire nĩkĩ. Nĩ matikũ mũconora tonire niĩ ndingĩhota indo icio ciothe iretio nĩ ithe wa kairĩtu kau. Waria mawaũrirwo nĩ itunagũtiarĩ mbura mũthuri ũcio igane noru kaya kiugĩte gĩthĩnjwo. Kĩndũ kĩa mbere tũrirwo tware mwatĩ na rikana Kenya gĩake kabaki ũcoke ũrũmĩrĩrie Njoi. Ngũria niĩ Njoi anjũrio naigua ithuĩ tũtitũragia niĩ no ndĩmũtwarire maendere wanyua igĩrĩ. Nguonete we nĩũkũruona nake nyina mũmũciari Ngoi ĩrĩa mũirĩtu atuire nayo no nginya gĩtware. Biko hame amũkĩra ciakwa no geithie mũndũ ũgwĩtwo CEO wa The Beat Drops. Joyce wa Viki no geithie manager ũgwĩtwo Ani Maina
Arĩo kũrĩa mwena wa Theta Tea Factory na ndereva wake gwĩtwo Peter Kuria mageithĩke mũno sana. Ũyũ na maitũ etagwo Magdalena. Mwaragania mwaiguithania mwana nĩ witũ na
Aya. Leta. Leta. Kitu gani? Ate. Kau nego susuane wendo. Aya. Leta. Mohorole. Na sisi kazi yetu ni kuitisha tu leta. Twambe twarĩrio nĩ hĩci ya Mũkariũki tũhoreire oguo tũhoreire.
Maremi na mathathi guku gwitu gikuyu-ini njoiria tuire nyuagwo ni athuri na atumia magongona-ini mao na maingi mari mabata ni gwaitangagwo njoi ya kuoya kirathimo kana akihikania kana muiritu akiika ni gwahuragwo njoi ya andu a muhiriga yanyuagwo ni athuri hamwe na atumia yao makarathima ciana ciao ciraikania. Muchungi agiye murimo ni wathenjagwo kaburi na gugaitangwo ganjoi gakurathima muchi kanyuagwo ni athuri atumia na mundu mugo magathondeka muchi na murimu ucio gathira na hindi iyo yanyuagwo no andu aria kuru atheri gutionekaga mbara wagarura maramari anake mena airitu matingamiturumire matikamaramare matigathaie igongona. Eune amba utani maundu ni metiriki anake mena airetu umuthi ni wene njoi athuri mena tumia manyuaga mari chonjo niguo ya wanditikano ya rikari riria mu abocokere Kamau Kasteni araiga we ona kau enako inda twirwa athuri na atimia ni atia mekaga Maremi na mathathi guku gwitu gikuyu-ini njoiria tuire nyuagwo ni athuri na atumia magongona-ini mao na maingi mari mabata ni gwaitangagwo njoi ya kuoya kirathimo kana akihikania kana muiritu akiika ni gwahuragwo njoi ya andu a muhiriga yanyuagwo ni athuri hamwe na atumia yao makarathima ciana ciao ciraikania. Muchungi agiye murimo ni wathenjagwo kaburi na gugaitangwo ganjoi gakurathima muchi kanyuagwo ni athuri atumia na mundu mugo magathondeka muchi na murimu ucio gathira na hindi iyo yanyuagwo no andu aria kuru atheri gutionekaga mbara wagarura maramari anake mena airitu matingamiturumire matikamaramare matigathaie igongona. Eune amba utani maundu ni metiriki anake mena airetu umuthi ni wene njoi athuri mena tumia manyuaga mari chonjo niguo ya wanditikano ya rikari riria mumo tondu njoi matukwaya riri mwana na nyina muthuri mari na mwari ukumona mba makinywa tondu njoi ino ya mbeca riri mwana nyagachu no mundu uria utangihota kwigurira. Muthuri ukuminywa ni anywe ni mbeca ciake mundu wekaga uria kwenda njoi ti ngoma mutumia ukunywa ni anywe ni mbeca ciake mundu wekaga uria kwenda njoi ti ngoma na mwanake ukunywa ni anywe ni mbeca ciake mundu wekaga uria kwenda njoi ti ngoma na muiritu ukunywa ni anywe ni mbeca ciake mundu wekaga uria kwenda njoi ti ngoma. Njoi ti ngoma andu aitu njoi ti ngoma mwendi kunywa ni arekwo anywe njoi ti ngoma. Na kiorio taturumaga njoi ti ngoma ni aikare na rĩera rĩu njoi ti ngoma na tige guchambia nyui njoi ti ngoma na inywa nyui ndakarumo njoi ti ngoma. Njoi ti ngoma andu aitu njoi ti ngoma mwendi kunywa ni arekwo anywe njoi ti ngoma.
andu aria tuongo twa jino njoiti ngoma inyu aria mumithukagia njoiti ngoma mundu anyuaga chuba kamwe njoiti ngoma ikayumina inegene njoiti ngoma andu aitu njoiti ngoma mwendi kunywa ni arekwanywe njoiti ngoma Hey, Kingoma. No igwe atuga kaya thukiro haha ge na bautani kwendu matangia metirimire riu murakenyua kaundaga marungo nginya kuria gutari marungo aucio Kasten Wajera ni papa itu wa kuria ruguru DJ uria wanyonirie karwimbo kau na ngeithirio muno Dr. Majeri na mundu wake gwitwo Generali manyonirie na makenjira ona hario handu hangiheragwo andu maneo rwimbo githemba giki. Look at my verse. I mean tassel. It takes anti-clockwise direction, simply because a rolling stone gathers no moss. Look at it. Kerimona moge no te kumenya music in irio chia tombo, although African some of them will not take a long time to understand music. I can quote Sir William Shakespeare, who said that if music be the food of life, play on, give them more. Without music, no life. Give me an excess of it, that inhibited appetite may sicken and let me die. 12th night, I quote it. Oh, get out. Kelimo na muge no towe music ine dawa ya tobo mohoro-ini maitu ithare kihanda aya cigekinya 10 atigaria ndagika 11 tondu ndakuhe excess of it. Atongoria a mwaho wa mung'ethaniro gukumithia mucemanio wa IEBC na ateti a mung'ethaniro. Atongoria a mwaho wa mung'ethanira gukumithia mucemanio wa IEBC na ateti a mung'ethaniro. Aciari mwena wa Westlands guthingatwo mahimbirie mathukuru ma secondary ma D na aremi a makadamia kaunti-ini ya Embu marenda metikirio kwendia makadamia mao matari makonyore. Ni undu wa macio na mangi maingi uyu ng'ang'a wa Njoroge agiuka thutha wa ndagika 11. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa. Na tondirona ndi kurikiriria turathie turikiriirie hatiri undu ungi no guthie ngicokagia ngatho tondu nae no wagiuka wega muno makiria wa kindwarithio ro wega tiri handu turi turakuruhana na ithe wa sekondari ya Raina how aje sasa oka Jambi
ona turenda nyitirire ngitoro uguo tumenyithania ati mweria etagwo ithe wa ciku wi mwega mugure witu ndi mwega muno bubu mwina cohi witu muri oku wega na mwathani tuko ndani kabisa iharo-ini maraiga atia iharo-ini ri rebe horera hene horo ndungienja igoti reke ngwire he timu itagwo Manchester United guku iroragwo ni ng'ang'ana mugure na refari reke ngwire noraga timu ka Jeff kariku kahare Arsenal gatiragwetwo gakuo gaka uyu ekirete gatimu ka Jeff ri kai kurumio niguo guthigitho no he kuhurwo kurumio na guthigitho hapa ni kumaliza kumalo mathigithirwo tondu mekuonio atia cigana ithatu kwa igiri 3-2 mugure muthenya ucio ararire na iratu ni gukena no ni njui hari enagira mubira ucio ri ni ndatumagirwo 4-1 ekirite jaze ya black riu ri tondu namenya ngwaria ndeto iria itoi ri sasa kudada thite na view sasa riu reke njaria iria itoi riu marugamire hamurugamo-ini wa metha manigure kayo kwe metha ni arata atirire ngithikagiriria mohoro ngaigua kwina metha na kwina murugamo wayo kwina metha kwina metha no ona ndigikwira ni rigire kwira thako enewe urenda murugamo wa metha wao wa iyo turagia ndaigua hena timu na gatimu riu ciere no wi mbere ci hamwe ci metha-ini ciothe gutire mundu tari metha iguru wa boy mundu othe metha-ini weru either wi koneno ni metha ikona inya no ukorwo wi koneno ino kaneno no ukorwo ha gatagati no ukorwo wigirirwo o handu we borake nduragwa no wi metha iguru no wikarire wega properly ono gitizo ndungire kundu kuraihu ngikigwa ndungigwa thi tondu kana rojika umarenda kwambia kuga ati metha wi hari beru kuonania atiriri uyu wakandanire ithatu ri tondu akiri metha-ini ta ha oguo ri nake uyu niwe okire metha-ini hari no wiga cumbiri ka niguo kurathii so ndikuga atiriri metha ni no nona metha ni yo niwe yo nona wasa no iha uyu namba imwe na point cigana ni bebute wa keri etwo Man City ena 46 watatu ni Aston Villa na 46 hena Man U Manchester United ndogamira riu ha ena bainya ukira hau irunio ino niyo itagwo metha na riu ucio riu hau no kana o mundu haria metha-ini murugamo-ini ukuragia ati eha riu murumania ri murumania wa Jumapili ri ni uyu akirumia uyu wi namba imwe ithatu gwa cigana kwa igiri riu angiko ni murumie ri twararaga na iratu koguo metha-ini no ekweherio angiko ni arahurwo na angirigwo mangimeri ri agitamurwo mangimeri ri angirigwo mangimeri ni tumukumuinira nturakwendete akahuruke mbere ya muinete riu ndiendaga tondu ni rutumaga ngona iroto njuru na ndirenda nie mureke nyumagare na murie na ihinda riega na kiumia kirathime ithe wa cikondu no kuina rumwe ni ta gwika practice kiria itagwo atia mic testing ketuone rurwe ma ukinyania ha kabisa buthikiririe thengio muno kiumia kirathime njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki have a good time na uririkane muciĩ waku uria mwega na muthaka wa gugukenia na wa gugutia no inoro Barina wa Mungu mere ate mundu wena